Yo, it's a boy. Rĩrĩ rĩtwa rĩgathĩ-rĩ, no ta ũrĩa Royal Swamp mwaremirwo mũkiugaga Roysambu. Roysambu, Royal Swamp. Rĩtwa rĩgathĩ nĩ rĩtwa rĩa Kĩmathai, nĩ Ole Kasi. No tondũ mwĩna rũrĩmĩ rũritũ-rĩ, mũtingĩhota kuga Ole Kasi, mũrauga Likasi. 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 Na rĩo Gachagua rĩ, no rĩa Kĩmathai. Nĩ rĩtwa rĩa Kĩmathai riugaga atĩrĩrĩ, Lokonchakankwa. Iguo araiga. Atĩ mũkĩremwo nĩ kuga Lokonchakankwa. Tũkiuga atĩa? Gachagua. Ũguo we etagwo Olekasi Lonkanchakankwa. Na arakĩaria rĩu arĩ macemeji. Hi shemeji. Hi shemeji. Na araria ndeto njega mũno cia gũkũria bũrũri. Araiga atĩa? Arauga tũhikanagie biũ na Maathai, twĩke intermarriage. Na arera Maathai tamũrora ũguo na ritho rĩa roho, naona mnapenda brown brown. Nĩ ndamire ndakũririkana hau hau. Ndeyũria atĩrĩrĩ, nĩguo Maathai ici haha next door Mayan FM cigwĩtigagĩra rĩ? Lekasi Loukanyankwa. Arathiĩ na mbere na arauga, arera Maathai atĩrĩrĩ, na nĩ arekire wega, aramera ĩrũ, unajua mmezoea kunyang'anya bibi ya nguvu, mlikuwa mnaoa ya nguvu. Sasa tunaomba mnapembeleza. Nunulia yeye chipsi, nunulia yeye simu, nunulia yeye magari, na mushague hii aracokera o rĩngĩ, mushague hii nyeupe nyeupe. Mashemeji, halo. Cai wa ũmũthĩ na Team Canjamũka ũrarehwo ĩmwe kwa ĩmwe nĩ Chef Gathemba na nĩ wa ũrĩa warĩ Deputy President Rigathi Gachagua rĩrĩa ararĩ kũrĩa Maathai-inĩ akĩmera no mahikanie, rĩu Gĩkũyũ na Maathai no mahikanie, agĩkĩmera arona arora Maathai arona nĩ ta mendete airĩtu aya erũ. Na arakĩmera onake nĩ mũmathai, atĩ rĩtwa rĩake etagwo Olekasi Loko Gachagua. Olekasi rĩrĩa nĩ Rigathi na Loko Gachagua nĩ Gachagua. Rĩu aragĩkiuga Maathai rĩu nĩ andũ ake na tũrĩ amwe rĩu.